na maria matigire Susan Rono na hadhara nene thutha wa mugunda wake wa eka 30 gwatorwo ni matuika maya kuria marimo mariku maria matigirwo ni matuika maya mathiete na mbere na kwarama o muthenya. Manene ai shimu, hiyo shimu ilikuwa iko mbeleni moja. Alafu watu walikuwa wanatengeneza barabara wakakuja wakafunika. Tukakaa kidogo, baada karibu mwaka ama nini ingine ikatokea kwa katikati ya shamba. Mweri uyu wa gatano kwanjiriria tariki 5 Elementaita gicigo-ini mbunge kia Girigiri kia Munyi na Ngata gicigo-ini mbunge kia Rongai. Subuki ya undu umwe na Kaptembwa ni kumwe kwa matura maria makoretwo mahutitio na njira nene matuika mayo gwati na maria ndemu-ini ya Nyaru Corai gicigo-ini mbunge gia Subuki ya mwaka-ini wa 2019 mahanikire na ndemu iyo ekimeria mai mayo nginyagia umuthi. Maya mothe kuringana na Dr. Clement Lenashuru uria ni mutaaramu wa maundu megie tiri augite matuika maya icigo-ini ngurani cia kaunti ya Nakuru maumanite na gutheruka na mituthuko ya irima ta Menengai undu umwe na kirima kia Longonot iria yahanikire miaka karondo mihituku kuona yatigire tiri muthayu utanginyita uritu makiria. There are a number of fault lines along this Rift Valley. During the formation of the Rift Valley, the fault line all of them were not uniform. There were those that are deep, there were those that are shallow, there are those that are long, others are short. And the activity of the volcanic dust covered a number of them on the surface. So, when you have got lots of rain, and this rain are able, due to poor drainage, go and have in contact with the loose ashes or the sand underground, then it leads to a quick drainage, quick flow of that soil along the lines that are weak already. So we have got, those are lines of weakness underground. Kuringana na ikaria Kaptembwa na Ikuru ya Ithwiro na Ngata gicigo-ini mbunge kia Rongai wagi wa mitaro ya gute mai ni umwe wa mathina maria magiritanitio na matuika maya. Indi kuringana na Dr. Clement Lenashuru arauga wagi uyu wa mitaro ni kururumukia urarurumukia kuria kwari na matuika riria irima cia gitaro kia Rift Valley cia therukaga mwaki. Hiyo maji inapofika mahali drainage imefika, where the water stopped and was not moving anywhere, it went in. It percolates and then it comes in contact with the soil, loose soil inside. So it kind of gain weight. Then whatever small space will get, it will penetrate with a lot of force. Grace Roiro ni mutaaramu wa maundu megie tiri guku bururi-ini. When we have this volcanic soil, that also means we have the volcanic ash, and these volcanic soils are extremely acidic, and that means they cannot hold water, as we'll see with a clay soil, and that means having very small particles, and when it pours they do not hold soil but they experience surface runoff. Matuika ugwati guku kaunti-ini ya Nakuru ni umwe wa maundu maria makoretwo makihingiririo na gukura kwa mucii wa Nakuru kuria ona miako ya ngorofa kuma miaka ya tene gutiri kinyaga ngorofa ya kanana kumana na ugwati wacio kuhofoka na mekana kuma kuria ataaramu. Tunapoendelea kufanya mijengo ama maendeleo bila kujua uko chini linaweza kusupport ama linaweza kuistahimili uzito ambazo tunaweka hapa juu. So lazima wanasayansi wafanye mikakati na wafanye utafiti. Now that Nakuru sits at the base of the Rift Valley, that means our soils also are very loose, considering the structure of the soil that is composed here in Nakuru. Mwaka-ini wa 2021 uthuthuria mukinyaniru ni watabanirio thutha wa matuika maya kuhutia barabara imwe ya rami mwena wa Shabab. Indi riboti ino ndigana kureho theri-ini ndikuringana na ataaramu maugite matura ma Shabab London undu umwe na Kaptembwa gicigo-ini mbunge kia Ikuru ya Ithwiro wa matura ma Girigiri Ngata kia Munyi undu umwe na Suswa kuria barabara ya natuika maita meri ni kumwe gwa kuria kuri no gwati wa matuika manene mbura ingithie na mbere na kwihiriria. Ni matuika maria matigite aikari ya itura riri ria Kamung'ei gicigo-ini mbunge kia Rongai ugwati-ini wa migunda guthie na mbere na kuhofoka na miatuka iria ithiite gikinyagira nginyagia micii yao. Handu-ini ha ceceni ya Inoro TV kuma Kamung'ei Rongai kaunti-ini ya Nakuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina.
Mwingi kuma matura ma Karura ka Murimo, Munyaka, Karura ka Nyũngũ, Kĩbiko na Wangigĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ moretio mahĩmbĩrie ũndũire wa kũhanda mĩtĩ na gwĩthema gwaka kũndũ kwanakoro na rũĩ. Ũũ nĩ thutha wa marũrũ ma gũcenjia kwa rĩera kwambĩrĩria kwĩyumĩria matura mamwe mwena wa icigo icio ta kũgĩa na kĩguũ, mũiyũro wa maĩ na kũngĩ maĩ kwambĩrĩria kuuma thĩ na gũthika nyũmba imwe cia aikari ta itũra rĩa Gĩtuamba mwena wa Karura. Mĩario ĩno yarĩtio ni aikari a matura maya hĩndĩ ya ũhandi wa mĩtĩ 15,000 mwena wa Kĩbiko. Njenga wa Wambui auma kũu na harĩria riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ĩrĩa ĩrehete hamwe aikari itũra rĩa Kĩbiko arĩa manathomera thukuru-inĩ wa sekondari wa Kĩbiko, arutwo a ihinda rĩrĩ, aikari a matura mangĩ hamwe na gĩkundi kĩa NYS, o mũndũ agĩkua mĩtĩ ya kũhanda itemi-inĩ rĩa kũhanda mĩtĩ 15,000 ya kũng'ethanĩra na ũcenjia wa rĩera na gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie. The generations that are coming after us really depend on us. Ihinda rĩrĩ tuhande mĩtĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ yakũra magĩkũra gũkorwo kwĩna mĩtĩ mĩingĩ. Nĩ tũrona ũrĩa climate change, global warming issues ũrĩa ciĩna effect. Koguo ithuĩ twĩta community ya Kĩrangare High School nĩ twĩrutĩire kunyita mũtongoria wa bũrũri mbaru ũrĩa eranĩire atĩ kĩhinda kĩa mĩaka 10 nĩ tũkũhanda mĩtĩ 1.5 billion. Ũmũthĩ nĩ twahanda mĩtĩ 15,000, mwaka ũcio ũrahĩtũkire nĩ tũrahandire mĩtĩ 10,000 na mũtaratara witũ nĩ gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ tũrorete wa 25 na 2026 tuhande mĩtĩ 100,000. Marauga marũrũ ma ũcenjia wa rĩera nĩ mambĩrĩirie kuoneka matũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete ta kĩguũ, kwaraha kwa maĩ na ta itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba Karura ka Nyũngũ, maĩ no marathiĩ na mbere na gũkunĩka nyũmba cia andũ gũkĩrĩkana marauma na thĩ. Mũndũ ndangĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ona mĩciĩra ĩ hau ndũngĩthiĩ, no ũthiũrũrũkire na Karura. Tana hau gwitũ Karura he andũ harĩ na matuĩka nyũmba igakomerwo nĩ tĩri. Karura ka Nyũngũ, it's approximately 2 kilometers from here. Kũiyũrĩte maĩ gũkagĩa dam na nĩ effects tũngiuga kumanĩte na interference ya environment. Tarĩu niĩ nyumĩte haha hetagwo Karura ka Nyũngũ Gĩtuamba, na Gĩtuamba kwĩna thĩna mũnene mũno wa maria rĩu, ona kwĩ andũ gwa kĩhinda gĩkĩ matarahota nginya kũingĩra kwao mĩciĩ. No rĩu kũngĩcoka kũhandwo mĩtĩ, rĩu yo nĩ long term solution, tondũ rĩu ona solution iyo ya gũpump maĩ rĩ, iyo ti solution ĩkũlast. Morĩtie mũingĩ kuma matũra maya ũhĩmbĩrie ũndũire ta ũrĩa marĩ naguo tene wa ũhandi wa mĩtĩ, gũcokia riri wa matũra na gwĩkĩra hinya mũthingi wa tĩri kũhetũkĩra mĩtĩ. Twathiaga rũĩ ũkona maĩ mena njũrũri, ũkoya gĩtagwo tũ icoya irũtũ, ũkoya irũtũ ũgataha maĩ mena njũrũri ũkanyua. Thikũ ici gũtitũraga ũguo nĩkĩ? Tondũ mĩtĩ nĩ yatinirio yothe. Kuma marĩera marehetwo nginya nĩ ithuĩ gwaka kũrĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwaka. Tũgaka chemi-inĩ cia maĩ marũriĩ-inĩ mau, na rũriĩ ona rwatũra rũgacoka harĩa rwarĩ. Rĩu he handũ hangĩ haha Kanyarĩ nĩ horu nginya gũkĩra Karura ĩyo. Kũu kwĩna andũ makĩria maigana maigatĩtwo mĩciĩ kwao. Karura nĩ andũ hihi ta 40 mahutĩtio. Koguo wathiĩ gĩthaka wahurahuria mĩtĩ njĩbĩ na watũrangwo watua mũtĩ ũmwe hande 3. No na mĩciĩ-inĩ gwitũ ndũkũnindi atĩ ũkorwo wĩna ĩka ici 10 kana 20, ona kĩa kĩu gĩa kuona nuthu ĩka ona eithi nĩ ũkũhanda mĩtĩ ĩigana ũna. Aho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩhingie ciĩranĩro ciayo cia kwambĩka mĩtaratara ya kũnina maĩ marĩa marathiĩ na mbere na gũtuthũka itũra-inĩ rĩa Gĩtuamba kũgirĩrĩria mũtino makĩria kuoneka. Na rĩu mũingĩ kuma matũra matiganĩte nĩ morĩtio maiyũkie mũhano ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino mĩingĩ kũhanĩka kumana na gũcenjia kwa rĩera. Ngiribotera Inooro TV kuma itũra rĩa Kĩrangare gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kabete kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga wa Wambui. President William Ruto nĩ acoketie kĩũria gĩa kana hihi icera rĩake bũrũri-inĩ wa Amerika nĩ rĩgũthũkia ngwatanĩro ya Kenya na bũrũri wa China, akiuga itanya rĩake nĩ Kenya ĩthiĩ na mbere. Oroho nĩ ongereire na kuga itanya rĩake nĩ gũtukania ũhoti ũrĩa Amerika wĩnaguo wa teknoloji na kĩmbeca na indo iria Kenya ĩnacio nĩguo kũguna mabũrũri maya merĩ. Augĩte ũũ akĩranĩria na ceceni ya mohoro ya CNN ĩrĩa ĩrĩ Amerika. Let me tell you, we are neither facing west
not facing east, we are facing forward, because that is where the opportunities are. We want to combine the technology and the financial power of the US with the assets that we have to have a win-win outcome, create jobs way back at home, and create wealth as well. An organization that will spearhead the diplomacy of our continent, the issues of our continent, the trade of our continent. So we are doing something as leaders in the continent to provide solutions that will not only solve country problems, but will solve our problems as a continent. And it is the reason why we are writing a new narrative that this continent is not just about trouble, it's not about everything that you have said, riots and conflicts. This continent is also about opportunity. Muthikafu munene wa kanitha wa Anglican guku bururi-ini Jackson Ole Sapit ni areganite na miario ya President William Ruto gutuma maafitha a borithi bururi wa Haiti. Ole Sapit augite riri ti kinya ria gutashukia riri rugongo rwa bururi aikari marathie na mbere na kugirika ni thirikari ni tharikira cia itoi na cia aici a mahiu. Waithira wa Ndwati ni watuhariria riboti ino. Muthenya umwe thutha wa President William Ruto gwikira mukonde uhoro wigi gutuma mbuto ya maafitha a borithi kuma guku bururi-ini guthie kugacirithia thayo bururi-ini wa Haiti ari bururi-ini wa America. Ndeto ino itungitio ndegano kuma kuri muthikafu munene wa kanitha wa Anglican Jackson Ole Sapit akiuga riri ni ihinda ria thirikari gwikirira ugitiri wa rugongo rwa bururi kuria kugumeirwo ni tharikira cia itoi na uici wa mahiu. Haitaonekana vema kwa macho ya Wakenya tukituma askari wetu kwenda kulinda nje ya Haiti na kuwapatia hawa amani kama sisi kuna sehemu zetu ambazo hazina amani. Tunapoona askari wetu wanatumwa Haiti, hatungependa kuchekelewa ya kusema ya kwamba tunaenda kusaidia nchi nyingine ya mbali wakati hapa nyumbani bado hatuna usalama. Na tusiangalie tu ya kwamba mambo ya usalama katika hizi region ati ni jambo la kawaida. Hawa mama na hawa watoto ambao hawako manyumbani kwao si jambo la kawaida. Maafitha aya aria maramuritwo guthi bururi-ini wa Haiti ni mararikitie kwamukira githomo kiria kiagiriire na kuheo matharaita mihango iria iratwarithagio na mbere ni ngwataniro ya urumwe wa mabururi na kiria maretereire no kuheo mwerekera wa kuha thabari guthi bururi-ini wa Haiti guku matura ma Loboingare na mienegi kaunti-ini ya Samburu kinainyo ni wagi wa ugitiri wa kuigana. Bado watu wanaonekana tu wajasimama, lakini naomba Mungu wale vijana ya usalama kama NPR wako chonjo, tumefunga kila mahali. Hata jana na leo tension iko hapa area ya Losuk Lolmolo. Sehemu ya Losuk tunajua ni sehemu ambayo imekumbwa sana na ukosefu wa usalama. Tunajua tumepoteza watu wengi hapa, tumepoteza mali. Watu wametoroka mwakwao, bado hapa sehemu tunahitaji kazi, bado hatujapata usalama ya kudumu. Atongoria mwena uyu no manyitirire ati matirarumbuyo na ugitiri wa kuigana kuona ona aria mathamire kwao matire macokereria. Hatuwezi sema ati kuna usalama kwa sababu bado wale watu wenye walitoroka makwao wako kwa matown, wako kwa IDP camps. We have some relative come for some time now, lakini hatuwezi sema we are out of the woods yet kwa sababu watu bado wanaishi kama IDPs na lazima tuhakikishe ya kwamba kuna usalama ili watu waweze kurudi manyumbani kwao. Thirikari itwarithitie mihango ino na mbere ona thengia wa uregani uria ikoretwo igitungio kwa ihinda. Ngiribotera Inoro TV, ritwa riakwa ni Waithira wa Ndwati. Kumwira atiri uria wothe murihoyaga muheo itikagiai ati ni murikitie kwamukira naguo ni uritwikaga wanyu we tondu wi ngai-ini ri niki gitumite ohotwo ni magongona maria mambarariirio ngoma niki gitumite ohotwo ni ahoi ngoma Jericho yaku rucine ruo muthi wikarite kuone tondu wake mwathani agocwo nigetha ahingie mubango muna wa ukuri na mubango muna
wa kugocia ritwa riake. Kugia na mwihoko ringi thiini wa family, kugia na mwihoko ringi thiini wa miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Kiumia giki tariki 26 wa gatano mwaka uyu ni tururumuke hamwe thiini wa rurumuka tukiheo kiugo kia muoyo ni Reverend Miriam Githinji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja, kwambiriria thinasara nginya thaa 1 naguo kwambiriria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanira na Reverend Esther Kafiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikiririe kwambiriria thaa 4 nginya thaa 5. Ndukahitũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Jitagwo Shiro wa GP CEO Ewama Properties Limited. Haha ndĩ nĩ Matu, ndagĩka 5 tu kuma Matu town. Plot ici cia 50 by 100 na cihutĩtie rami. Thogora nĩ 350 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 400. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999 0720 76 9999 kana ũtũcerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town Professional House 4th floor. Twina mĩgũnda kũndũ kũingĩ ta Girigiri, Naivasha, Embu na Birikani, Kajiado County. Mĩgũnda itũ yothe ĩna taitũ na ĩhakuhĩ na bara na ĩna thitima na maĩ. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. Modern Furniture Pacific. Uyu ni muciĩ wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture rwambagĩrĩria haha. Tukaingĩra gũkũ gĩtambaya nĩ quality, uthi nĩ quality, mũtumĩre nĩ quality, moimĩrĩra. Delivery services citũ nĩ efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch, Ruiru bypass, Agripark West along Thika Superhighway, thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway, opposite Ruby's Petrol Station, Rurengo. Dhimune 0716 335555 kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific, hammering wood your style. Nike mundu kaideko goko ni Fahari Homes nona beko niyo kinyete goko no wigwatire goko gwetagwo githioko muigana wa migunda ni 50 by 100 na yo beire uroretwo kiri ni ciringi 140 140,000 na goko nginya ne kuirige maere emari viti mare iria jahe eno jahina ndirenderio wendanirwo na mugunda we no kugetha na nigetha wetikio tutire na itheruri director tamuhe horo eni ucio ni horo wa ma marito makwa ni Benson Munana director Fahari Homes na onawe no tukurehe guku igwatire tuhure thimu namba 0704 000 111 guko ni mucii. What next after KCSE? Study at Jordan College of Technology, which is the most reputable institution of higher learning in Kenya. We offer over 100 government-approved diplomas, certificates, and short courses in technical, medical, hospitality, business courses, and driving. With well-equipped, state-of-the-art facilities, affordable fees, fun-filled co-curricular activities, and a very conducive learning environment, Jordan College is the best place to be. Apply now for our ongoing May Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Na nitwacokereria riu maya ni mahinda maria mukoragwo mwendete muno turanjiria tabarira itu ya micii itu na thiini wa studio twina Wanjiru wa Kiama. Karibu sana. Asante sana Jambi. Ni wiharirie na ndereti itu ya muthenya wa muthi muno. Muthenya wa muthi turariria external forces kihiko-ini kana maundu ma nanja maria mathukagia ihiko. Yes. Maundu mamwe ni ta mariku. Twambe tuge maundu maya ni mariku. Ni mehemehe. Either cia ciari kana cia andu aitura kana cia arata cikaingĩrio kĩhiko-inĩ ona imwe igenyo no kũrĩ ciambagĩrĩrio na gũtarĩ kũragĩa ũhiki
tondu ni kwenda guthaitha aciari ndimere ciana cia mwira ni ciendanite tiga kumabangira uhiki tari ureka uhiki ni hambagiriria bara kaitu gakona mutumia ukarenda kunjatha aranjira keki gukora ya kilo kinana ndaranjikona you know ni nyendaga aciari ni nganaga ni aciari marateithia ciana kubanga no ikamahe space ya gutua matua mao ya gutua matua no ti kumeraga ndienda kumenya ka mwina mbeca my guests must enjoy riu ku ni red flags mambiriria ako mwiritu ucio ni nyina urari uguo mwanake ni amaka akorwo ni ithe ni nyina wa mwiritu wa mwanake urari uguo mwitu akarigwa who is who riu ugienda wega ndukambire kurehe forces ona matakiri marahikania then mahikania ni mendagwo matigwo tondu ingi turoraga nita ni ndirikanaga kwi mutumia ndahikaugire ndigite ihe ithatu gwitu na ndari wa gwitu ni ndaigwo guo ngaturwo ni icio nicio outside forces kuheana ng'ano toi guthukiriria kihiko kiene angimetagirira guthi kuga uria kuonire taru ona uri muhiku ni uri arata ona tani mukuru ni ndi arata na no twirane tuthie kahua no kuri mundu gutuona uga mitheko ira marai nayo iyo ti ya kahua tu iyo ti ya kahua tu kaundu kau gakuongerera niko karathukia micii nake uyo muthikiriria wa ndeto icierirwo ri in the first place arathikiriria niki atumia tukiria kigu muno tukindiraga na rumors na ni kindu kiuru muno na ni njiriga kuga kwindi turaire twanini twandikanagira marua na anake ukamwandikira pilsner people in love should not entertain rumors tonjira cia gwetherera ndugu but there was a point that people in love should not entertain rumors tiga kwenda kufidwo hau umui reke muthi mukimenyanaga tondu ona ringi kwi maundu utaroi uroka gukinyirio ringi mwanake aretereire mweka uhiki akwire kaundu ari nako tata weri ni okire gukwira nona tinda gukugwacu we na gigathi ni giake akinjira njiki atia aranjira niki guthukia tata muru miseneneko misene mehe andu ni matiganwo nao metware na andu mangitwara taruo na kwi mathaino ukuigwa nginya arahurira muri uthimu na ni arahikanirie baba ni waria no na mutumia ha iyo ni bara urarera na ni force ya naja atiriri ona he maugaga ciana ciao cirugagirwo na nona umenye bacon yake endaga eri crunchy kayo atangijirwo enda kuria managu ndari ya ngima na mboga ari ya managu kwanja ithui Ngai atuteithie tutige kuingira ihiko cia ciana citu ati ona mathaa ma kuingira mucii aria maikaranagia na aciari muciari ni aripotera muthuri guo kaira nicio na ni werete muthuri waku mwina meeting wira-ini after work ni mukuritwo ni munduci mwike atia musemani ni ugukianira compounding ima kana wandike kimenyithia to muthuri guo ui wandike kimenyithia arafu koguo kuri relatives kuri arata kwi mundu takenire mwanake ucio ahikania tondu atuire amwetereire riu arituraga thukagia na ori kuri andu to athuri na to atumia othe athuri na atumia kwi mundu ona ahikanitie ri ndangikondwa atoritie nyina kana andu ao riu yani kamucie gaka kahanaga atiriri ici cietagwo mama's boy one ni cio icio riu tacigwete riu mama's boy ni mundu utarahota kurunga mucie tondu kaundu gothe no thimu kwi mami mam ni turenda kugucenjia tv mamu arokira nditinyu inywere mwike ate muike waku agakuria wega wi mwanake ni wega tucenjie ngari ino tondu twina twana tugure kanena nene I'll ask mom no mwene mucie in this case ni mamu wanyu kana ni we
mama's boys. Nyitana, the Bible clearly says, mundu ni agatiga nyina na ithe anyitane na mutumia wake neri magatuika kindu kimwe. Ona Mugikuyu ndakiuga muithikiri no andu eri watatu no akwĩringĩrĩria. Ni wa mwĩringĩrĩria. So reke tutige andu aya ma forces maya turehaga magathukia mĩciĩ Ngai atuteithie. Ma sister in law maya mokaga magathamĩra gwaku tondu ni Nairobi. My brother ena mutumia na maikara Nairobi. Ni ngwenda kuthaitha andu. Riu agoka agaikara ari oke riu nwe gwaku ni hostel agoka agaikara gwaku akirikirie college kuo na atanona wira etereire ukabanga dina niu nake akabanga u ukamuria wikire uguo niki ni kwa my brother ndigithia na gatinda kugwa kira mwiri tu aira ndugira gacai hau ndiendaga ndugira mandathi hau ndienda entertain nie ta Wanjiru ndiendaga forces icio ciuka kuto no cio irehaga ndeto horera hena andu maroria kiuria haha hena mundu wetagwo Grace Karengo no ngi wetagwo Moses Karengo akuma Karati na handu hetagwo Urban maroria atiriri aya Urban he andu nao maumaga o Karati neyo Mathīna ro ni auma gicagi agoka oka kwa muruwe agaikara mieri na hindu ya mieri neyo ri ni wa Inoro na ni mendaga kuona kindu kingi atura na remote Mathīna ro ni wa Inoro riu aya angi marenda kuona Netflix kana geta tucucu jekerera Inoro one kukubagi ageri kudimenya akamiona ndareciria ona ti sensitive ati ona no mende TV akirikio kamuira akome ari Afro cinema na tundu tunyumba tutu ni tunini ri mwanake agaikara kirabu na aratake ahurage thimu haru ni akomire akero ni ukwivanga ni ndengira Afro cinema mami ndu ikare gwaku hindi o mieri 3 muthuru wake ararugirwo nu tamori you shall become one tondu we na muthuri uria ni mwatwikire wanu ri woka gutwika wa gatatu guku waku ararugirwo nu ona marigo maria tugakua twathi gicagi na waru irarimirwo nu neu ona kondu akirima nduri mitherie na maheni me ikare kuwa supervise atumia akoro ni ngumuthaitha mutige kuhenagia athuri moka Nairobi mahuraga thimu muze ne hoka uru tondu gwatwika ndawa inywerwo kiraimiti-ini ya Nairobi riu muthuri na akiri na wendo mutumia ahone agagitengeranagia kuu na nguku na mburi kwanja moka Nairobi magioka Nairobi mako mokite kliniki kegituragu riu moka kliniki ri mauma kliniki riu matinukaga riu akamba guikara kuu ahiuhirio ni tondu mutinia wa keki gutire keki ndatinia na ndikania tumia ka kwako kliniki haha kuma Karati neyo guka Kenyatta ndungini na muthenya mugima ni ukuheo dawa na uinuke angigiko ni urokite na nduma ri nducineane muthenya uyu woka wire murugu agire kana ugithii ukigeithagia tucucu murugu agukinyie thibitari ucoke wararia ki ndena kiuria kingi kihiu muno ndenda ukuria haha ciuria ciukire guka kuhitanire riu ri hena angi mwana wakwe wira koguo hechi nae arahoya ciana yeni mwanake uyu una ni korona we ategukiruta wira muru we agitongire kengi kuma riu ri mugefa uyu muru we ri we agefanga ri na mucii wake ni kura moraga na ni kionaga matira inuka tondu riri ni ndari a nyumba thitima ngari ni ranyua peturu baba coke anjire ona ti kuhoya ndauga muico kibau na ringi ni mundu aritaire na runuri akinyua ciake ciothe riu aroka kureherera mwana acio ni onjiraga ona ngitigira mwana ucio kirumi gitingimunyita tondu Proverbs ni yugaga otanyagathanga na ganyoni gaga kangi na mumbu kangire wayo gathungururu uria kombukangaga noguo kirumi gitari gitumi kitakunyita mundu tondu ni njiritwo ni anake ingi ati ithe amwiraga waga guikia icio mbau ni ngugutigira kirumi
kiu no ta thungururu ikiumbuka tondu ringi ona eremirwo ringi atuire guku Nairobi na mirembo ainuka eremetwo acoka guthi kwambiria kuonda ciana itumage 20 mararuta hana ni marariha nyumba na no marasave twa kugura plot na Nairobi na niguo maica marito mwanenda kuhe itheri tondu ni ukiagirirwo kumaikiria kindu ri mahe no ti watho wathirwo indo ciaku no atiriri andu aya aciari aya mwere akirithio turamarutira ngina mbia cia kiama cia itate gicagi ti mami gwakwira de ha mpesa jetereire nguruhu ne nguruhu ya kindutire na ngumbato ya tumia ni ya Juma na ni akumbatite na niwe fatio murihire na riria kumbatire ndui kuria yakuheire we yakumbata riu ri mundu ucio ri we wina muthuri nyumba aigue no mbeca uratuma no mbeca uratuma no mbeca uratuma ri kana we mutumia wa mundu na no mbeca aratuma no mbeca aratuma mutikurakana ni riho ni outside force uramututira itati ingimurega mami akoma ndurahota ri tiga totini mwene gitati na mami waku mbaca ndurahe kindu ucio ni mwihendo ona mundu ndagicokagia guoko abatia kumbata ngaire kanyamu kanini agikuonie ni urekire wega no riu arakumbaca na nginya ona kumbaca ona uyu muthuri menake ni akunywa ndubi acikumbacite hau. Ladies, let us stop disturbing our children. Ni hakinyite ona ithu tu support ciana. Karo muheani wa mwerekero gwitwo Karo Kamauri aroria arauga atiriri ena murata wake witagwa Ngamatu ate outside force ya mucie wa Maturi ni Gacungwa ena Gacungwa riu Matu ni guthira arathira. Sexual sin brings poverty. Tucungwa tu maigaga ni tu tumaninaga buru tondu kuruta ti gucokia na riu ri karia tondu gatiwe keho nginya riri Gacungwa ri karia gatautau to gatiwe ri agakaumirio riu kava mutumia we nyumba ni ari tutha ona ni agu support no kau kangiri Matu ndaguthaitha ikara no mwe riu ri Maturi nake akauga atiriri weri ni ekuhota ku balance ni atutigithie ithe maremirwo no urahota. Let me tell you, there is a difference between Matu kuhikia kairitu karia akarehe nyumba na gaka karehwo gwako riu marirutaga wira mari atatu mangiguithaniria ithe ndiaiguire mutumia mbere angitikira no uhiki ungi niguo ndaiguire so handu ri ariagire nja outside matches outside matches ri ni oke gihe Matu magirigiriri miri nake akamuhe ngirigiri Matu agagithia ageka tundu no ti ariagire nja ni mekuhota kweri ni mekuhota kweri ni marahota amwe yaria matarahota to gukirwara magakua aingi mararwara wa ngoro makabathuka tondu eciragia ni undu muhuthu agikora uria mugikuyu augire akeri atumia eri ni nyungu igiri ciorogi riu akanyuira oka guku akero nducoke kuu ni ndundeithagia ni uyu urarehire manyanga maya nake akera Matu thie gwigikura kiu giaku no irumi Matu ihitukagira Matu ndina kiuria kingi ndaikirio haha Jimu wa kamera arauga atiriri kwina andu makoragwo mehete wira mwega muno wa OCID makuona handu na no thimu ni ciokire riu agikinya ri agakora kuhana mwaki aya nao mahura mbica no kwa matumite eti uguruki mundu ndahuthire thimu yake kuhura thimu mundu ndwihure we selfie urahura mundu ungi ciake na ringi ngai let me tell you na andu matigane na mitugo yo ya mbica kana mucene mutumia omwe divorcirwo ni urimu wake akihura nguo estate ungi akimwira konyora nguo biu na murume guo maratheka o haria mbaa iria i haria ndamona hau nja na muhiki no me upstairs mutumia agitengera agitigania nguo akiigwa muthuri mitheko handu na muiritu
agĩthiĩ agĩtũra ngari magũrũ yao na akĩhũra icicio ready to attack akĩambata arakora nĩ sister yake kinyire kuma America rĩu marakenanĩra na brother ino akĩambĩrĩria kũrĩra akorio nĩ sister kotanakena nĩ gũka Ngero ĩrĩa kĩte atumia nĩ tũgimarei nĩ tũtigane na andũ tamere ũguo tondũ rĩu Karo nĩ arenda gũtũhũra nĩ mathaa nĩ atũingate no rĩu rĩ nĩ matige Pilsina people in love should not entertain rumors matige na matigane na outside forces ona mami angĩũkarie kiugo kĩũru just tell yourself wakwa nĩ ũyũ na tukirikiria he mundu wanjira ndugakanie atumia atheri ona athuri thikũ ici mena mĩcene nĩ maraugana koguo nao makanie nĩguo tũhinge niĩ ndarĩ hakuhĩ kũhũrwo rĩmwe nĩ kũcukwo nĩ arũme magĩire mũkang'o mũno nao makire matige njukũ atĩ ndahetũka handũ hana Winnie Mandela na handũ hau nderagwo ndahetũkĩra nĩ nja ya mba mũthee agĩciria nyuma mba ndeto icio cia gũkinya andũ nĩ matige tondũ nĩ irehaga a lot of harm na nginya angĩ magatiga na ũndũ matangĩtiganire koguo rĩ nĩ twendane ithuĩ rĩ tweherere forces no na inyuĩ mũtige gwĩtĩkĩra andũ ana nja mamũingĩrĩre twaranai nĩ inyuĩ mũwaine kana nĩ atĩa kũrĩa mwarutania nĩ inyuĩ ona tũtiũĩ thengio mũno ĩno nĩ tabarĩra ya mĩciĩ itũ ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũrora ceceni ya Inooro TV hau nĩho tũgũtirihĩra ũtukũ wa ũmũthĩ tucemanie kiumia gĩũkĩte ririkane we mũndũ wa bata mũno mũtaũritũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangarĩ niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. Atiri uria wothe murihoyaga muheo itikagiai atiri murikitie kwamukira naguo ni uritwikaga wanyu we tondu wi ngai-ini ri niki gitumite ohotwo ni magongona maria mambarariirio ngoma niki gitumite ohotwo ni ahoi ngoma Jericho yaku rucine ruo muthi wikarite kuo ni tondu wake mwathani agocwo nigetha ahingie mubango muna wokuri na mubango muna wa kũgocithia rĩtwa rĩake kũgĩe na mwĩhoko rĩngĩ thĩinĩ wa family kũgĩe na mwĩhoko rĩngĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo kiumia gĩkĩ tarĩki 26 wa gatano mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tũkĩheo kiugo kĩa muoyo nĩ Reverend Miriam Gĩthĩnji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1 naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4 nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainikĩrĩrie thaa 4 nginya thaa 5 kuona tabarĩra ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Discover the beauty of Amboseli at All-to-Kai Lodge with 30% discounts from View Travel. Enjoy a 3-day safari from 25,000 Kenya shillings inclusive of transport. Wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Have breakfast in the bush with sunrise as your backdrop.
Enjoy guided nature walks in the park, go bird watching and experience wildlife through game drives at Amboseli National Park. Immerse yourself in the Maasai way of life by experiencing the culture, food, dance and heritage. Ready to relax in the wild? Let View Travel guide you. Visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Thabarĩ nene yambagia na ikinya rĩmwe ũkatũgũkombithie buroti ũrĩhe na mwaka ũmwe. Mĩgũnda ĩno itũ yothe ĩ hakuhĩ na